Tukiambĩrĩria kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, gavana wa kaunti ĩno Mũthomi Njuki nĩ acakaĩte kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia gũcinwo kwa nyũmba cia arutwo cia gũkoma. Ũũ nĩ thutha wa cukuru wa Imwana wa Chuka gũcinwo hwaĩ wa ira, akiuga gĩko kĩu gĩtiaumanĩte na thĩna wa thitima. Mũthomi nĩ augĩte ciĩko icio ciongererekaga tamu ya gatatũ na ciahota gũkorwo icũngagĩrĩrio nĩ arutwo gwĩtigĩra kĩgeranio. Gavana ũyũ nĩ orĩtie arutwo metĩkĩre kwaranĩria na arũgamĩrĩri a cukuru angĩkorwo marĩ na mathĩna. Na kama ni moto ya kuwashwa na mtu na kuwe ni student, tungeomba tu huyo student apeleke hospitali angaliwe na psychiatrist. Na kwa kaunti ya Mombatha, andũ arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa Jubilee nĩ marugũrĩtie kambĩini arĩa ta meharĩrĩria ma gũcokerwo gwa gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa president. Matongoretio nĩ Abdul Salam Kassim, arũmĩrĩri aya nĩ maugĩte itanya rĩao inene nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta egwatĩre makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana gĩa kura kuma kaunti ĩyo. Kwa majeshi lake tumeanza kazi tayari leo. Tumeanza kuhakikisha tunakumbusha watu zile kura zinahitajika sasa. Na this time round Mombasa, we are going to deliver more than 70%. Wananchi haswa wa Mombasa wameona ya kwamba muongozi ni nani na yupi ambaye si muongozi. Ni ati mũtongoria wa gĩkundi gĩa thayũ gĩa Team Adonai niwe Ephantus Tuku nĩ augĩte no agũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kumĩria aikia a kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtabanio kwa ihinda rĩa thikũ 60. Akĩaria thutha wake kũheo rũtha rwa kuma thibitarĩ, thutha wake kũringana kumana na itua rĩa igoti Ikaru, Thuku nĩ orĩtie mũingĩ wa bũrũri ũkeyumĩria na njĩra nene na gũthura mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Vile tumejitokeza pia tutajitokeza tena kwa wingi. Tutaweza kujitokeza kufanya kazi ya kuweza kuhakikisha wananchi katika taifa letu la Kenya wameweza kujitokeza kwa wakati pia mwingine kulingana na uamuzi wa koti. Na muthiani ati ũrĩa ũrahuranagĩra gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ atogĩrĩtie rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩa kwenda arĩa mahotirwo gĩthurano-inĩ maheo wĩra. Ningĩ Kamuge nĩ orĩtie mũingĩ wa Kiambu ũkeyumĩria na gũthura President Kenyatta itĩna rĩa kerĩ thutha wa igoti Ikaru gwathana ũguo. Ngĩripotera ceceni ya Kameme TV, Getwo Njeri wa Kamau.